Akenya arĩa makoretwo makiruta wĩra wa gwaka nyũmba cia thogora wa thĩ taũni-inĩ ya Ruiru iria irarũgamĩrĩrwo nĩ thirikari rĩu marauga onao no mende kwĩgwatĩra nyũmba ici makĩenda thirikari kũgũithia thogora wa kũgũra nyũmba ici nigetha kũhotithia ona Akenya a gĩkĩro gĩa thĩ hamwe nao kwĩgwatĩra nyũmba. Kusema ukweli na mshahara yetu hizi nyumba ziko karibu 1 point something. Hiyo pengine ni save ndio pengine Mungu akifungua njia I can own a home. Wanaweza punguza kidogo kwa mtu wa kawaida, mtu wa chini, hizi kishukisho kidogo na kukue na njia mwafaka ya kutenganisha watu wa tabaka la juu na chini. I think kila mtu anaweza own nyumba. Sijai apply. Kũringana na mũtambo ũrĩa Akenya marahũthĩra kũgũra nyũmba ici, nyũmba ya bedsitter nĩ ciringi mirioni 1.2, nyũmba ya rumu ĩmwe ya gĩtanda ĩkĩendio ciringi mirioni 1.5, gũkũ nyũmba ya rumu 2 cia gĩtanda ĩkĩendio ciringi mirioni 2. Aruti wĩra aya makiuga mĩtũrĩre yao nĩ cenjetie kuma mambĩrĩria kũruta wĩra gũkũ. Rũgamĩrĩire block 4 under finishing works. Hiyo ni waterproofing, kwena plaster, kwena tiling, kwena skimming bado. Me personally imeninua. For now naweza afford 1 2 3 yenye singe afford mbeleni. Kũrĩithia ciana ciakwa, kuthomithia ciana ciakwa na tutiraragira nĩũndũ nĩ tukoragwo twĩ busy thaa ciothe. Mwaria wa thirikari Isaac Mwaura akiuga nyũmba ici ciakĩtwo gĩcunjĩ kĩa 54 harĩ 100. Ndĩna mwĩhoko twĩkinyia December nyũmba ici nĩ kũithiĩte mũno, rĩu nĩ ciakĩtwo makĩria ya gĩcunjĩ kĩa 54 harĩ 100 na gũkinya hĩndĩ ĩyo andũ aingĩ mũno nĩ mekwo magĩteithĩka na korwo ũrenderio nyũmba na nĩ mũndũ wothe wĩna ũraro na mwako ti mũhũthũ na ndũragũra mũgũnda nayo karĩhaga ona 3,000 o mweri nayo gakwa atĩ nĩ tarĩ ũrarĩha nyũmba ĩyo no in actual sense nyũmba ĩyo nĩ yaku. Ona thengia ya gũkorwo makĩruta wĩra thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gwaka nyũmba cia raithi, aruti a wĩra aya maugĩte onao no mende kwĩgwatĩra nyũmba ici wona ciarĩka. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.